Mũmbunge wa Laikipia Rũgongo Sarah Korere, mũnini wa ngavana wa Laikipia John Mwaniki na ũrĩa warĩ spika wa mbunge ya bũrũri Francis Ole Kaparo marateta makiuga atĩ ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio mĩena ĩyo nĩ ũcũngĩrĩirie ũnyihu wa maĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari kuoha thabarĩ ndaya gwetha maĩ. Ukianzia Maũndũ Merĩ, Marura Narok, Veterinary, Container mpaka utokezee Kinamba, mito imekauka, dams imekauka, borehole moja ime break down, hakuna maji. Hawa watu wananunua maji Rumuruti. Wale watu wanataka kulima maua na hiyo horticulture, lazima tusikizane a new law. Wakichota maji lazima watengeneze borehole downstream. Hii mambo ya kuchota maji upstream ya kufanya horticultural development wakati watu wanakufa lazima ikwishe. Mongereire atĩ harĩ bata wa thirikari yambĩke mĩtaratara mĩega ya kũramata na kũhũthĩra maĩ macio itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra gĩthĩnĩko kĩrĩa kĩrĩ na aikari nĩ kĩanyihanyihio. So we need a long lasting solution to that. Marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio na aikari a wodi ya Sosian ũrĩa ũtabanĩirio itũũra-inĩ rĩa Naibor. Kahinda-inĩ rĩo kau, mwandĩki mũkaru mĩnĩstrĩ-inĩ ya iganda Johnson Werũ na komĩcona wa Laikipia Joseph Kanyĩrĩ meranĩire wĩrutĩri wa thirikari kũheana irio cia ũteithio nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũgũtorio nĩ ng'aragu. And water is a devolved function. Nyorosha hiyo ndio hawa wananchi wasije wakataabika sana. Sasa mi ujumbe nitafikisha ni kusema walete chakula kingi. Kuna kile tuliweza kugawa sehemu hii mwezi jana, na pia kuna kile tunatarajia kije ambacho Deputy County Commissioner ambaye ni DCC wa hapa atazidi kuwagawia, manake serikali inawajali. Maugĩte mĩtaratara nĩ yambĩkĩtwo ya ũrĩa ũteithio ũyũ ũkũheanwo na ũguo kũria mũingĩ gũkirĩrĩrie na oho kwĩhotha gũteithia arĩa matarĩ na irio. Tunazidi kukutana na officers wa ile taasisi inahusika na mambo ya maji, Water Resources Authority, na zizo taasisi ndogo RUA, ili tutembee kwa hiyo mito tukielezea watu wakati huu si wakati turime, na kwamba mifugo na watu huku chini hawana maji. So haya ni mambo tunafuatilia. Na mimi nashukuru kwa sababu serikali imekuwa ikijaribu sana, na ningeomba wajaribu zaidi ya sana, hawa watu wako na njaa. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.